kĩndũ gĩtagwo business rivalry. Yes. Andũ arĩa mekire kĩndũ gĩtagwo commerce. Yes. Andũ arĩa mathomire kĩndũ gĩtagwo the Bachelor of Commerce, business management. Nĩ moĩ the dynamics of competition. Na nĩ harĩ rivalry. Rivalry nĩ ĩkoragwo ĩmatamatĩtie gũkĩra competition. Yes. Rivalry yo nĩ ĩrĩ morũrũ. Nĩ ĩrĩ morũrũ na mathata. Yes. Tarĩu gwĩ kambuni tegũcigweta cikoragwo ciĩ in very tight competition. Na maithondeke advert ciao rĩ matithiaga direct no wona marahũra ũyũ. Yes. Rivalry nĩ ĩrĩ ka bitterness. Nĩ ĩrĩ. Competition is quite healthy. Bearably healthy. Yes. Rĩu mũthuri ũgwĩtwo Albert Kĩhuha rĩ. And the competition now ĩkorwo local, international, regional, yes, intercounty. Rĩu mũthuri ũgwĩtwo Albert Kĩhuha rĩ nĩ akoretwo ena kĩndũ gĩtagwo local competition which has very quickly escalated to rivalry. Na mbucĩri kana nduka. Acha. Mũthuri Kĩhuha ekĩte atĩrĩ nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ Oromorani. Mara ni Laikipia. Yes. Ndio. Ni magĩcetũrire kũu mena family yake. And they are, you know, subsistence. Subsistence farmer. No mũrĩmi mũnini. Yes. Gĩkũyũ. Ndio. No rĩu nĩ ũndũ wa kuongerera kĩndũ gĩtagwo value thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ mũndũ nĩ ethaga kĩndũ gĩtagwo, you know, a side hustle. Gĩtwo rĩa ũkoraga rĩu niĩ na mũthee kĩengeire tũkonaga sound on the side. Tondũ mũndũ wĩna maita handũ herĩ ndahana mũndũ wĩ ũrorete kĩ handũ hamwe. Yes. Rĩu rĩ nĩ akĩgũrire kĩndũ gĩtagwo rĩ kĩhe kamacini keho na tiga tene gokire kũhũmũra andũ ciara na gĩtagwo atĩa what do you call these blisters? Iroruha. Gokire kũhũmũra andũ iroruha cia kĩara gĩkĩ kĩnene kamacini keho ga gũthandũra mbembe. Gĩtuĩ kuo tũmacini tũthandũraga mbembe. Na nĩ gathandũraga miraculous rĩ. No kaũndũ kau no ona wĩ mũthomu rĩ. Ũngĩkoraga gũthandũra nĩ gegũkũgegia. Na nĩ ũgũikara hau na nĩ gathandũra mbembe kĩũndũ ũtangĩtĩkia. You know? Very fast. Yes. Na gatiuma na kamũca kuona kanini. Rĩu ona andũ hau na tũkũnia moe mĩcakwe ya gwakia mwaki. Tondũ nako gatigĩthandũra ningĩ ti mũgũnda wa 40 by 60. Kau nĩ maeka. Ti mĩgũnda ĩno ya mũrera wa ndaraca. Ti mĩgũnda. No ndũ wothe gũkombora ũthandũre mbembe irebe. Rĩu Kĩhuha rĩ nĩ akĩgũrĩte kamũtambo kau auma oro ũguo. And he has been quite having you know a field day. No rĩrĩa gwĩ kĩmera rĩ nĩ onaga indo we. Nĩ agũkĩheo wĩra wa gũthandũrĩra andũ mbembe. Yes. Nĩ macoinĩ nĩ ra andũ atĩrĩrĩ hau gwĩgũtuĩka nĩ gwa hĩndĩ ya magetha rĩ majuko marĩa kararaga gwakwa nĩmo manini. Kaumagana mbeca yambagia gwĩtara haunanagia itũũra na raini agĩcoka rĩ he kĩndũ nĩ kondo ka nyeni wata mũigai wa Njoroge. Rĩu rĩ nĩ hana ũkanengera mũriũ. rivalry rĩ ĩrokeire rĩ mũtumia wake rĩ Mrs. Kĩhuha rĩ yes nĩ marĩ gĩkundi makoragwo nakĩo na thutha wa kũrania kĩndũ mangĩka as an income generating project rĩ ndũrĩguo mũndũ harĩ ũrĩa kĩũri he maraugire atĩrĩrĩ no tũgũre mũgogoteni tũkue that is retrogressive. Wambere ũrĩthiaga nao. Nyamũ icio nĩ tũraface out technology cia mũthemba ũcio. Amwe marauga no tũgũre marũrĩ njai tũkomborithagie matũũra. Makĩrwo kũndũ gũkũ gũtirĩ andũ aigũ ũrageria gũthondeka.
nyamũ icio no ikomborwo maita matatũ mwaka kana merĩ jiko na marũrĩnja na mĩndũri marakĩoverrule ĩyo Mrs. Kĩhuha nĩ ũndũ wa background info rĩ aragĩ-float idea no magũre kamacini karĩkũ gaka ga gũthandũra mbembe yes ena info and of course he even has a research trail and authority mũthuri wako Kĩhuha nĩ arĩ kamacini kau na niĩ nĩ njũĩ ona nĩ wĩra wĩingĩhaga rĩmwe maira nĩ mokaga ciana cia Jesũ akaremwo nĩ gũthiĩ kũrĩa guothe aretirwo wĩra nĩguo na atumia marakiuga atĩrĩrĩ nĩ gwĩciria wa mũtumia wa Kĩhuha nĩ aria wega na wa irema gwĩciria rĩu no tũrĩ andũ tũrĩ ta kĩama ndiũĩ my sisters mũkuona atĩa reke njuge rĩciria rĩu nĩ rĩega no tũngĩamba kũrora atĩrĩrĩ twĩ icara kamũtambo kau karauma mbeca cigana mbeca iria twĩna cio nĩcikũigana so finally maragree on what do you call this ũrĩa andũ maiguanagĩra othe in unison unanimously that's the word marauga nĩ sawa kamũtambo nĩ gatũmanwo Nyahururu nĩ tuwe mũtambo Nyahururu ĩyo na karoka rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩno nĩ makarehete tũmĩeri we tũthiangĩte nĩ kũrakĩrĩ magetha thaa ici nakuo nĩ kũragethwo arĩa mbembe ciao ciakĩmerire nĩ kũragethwo rĩu rĩ gake ga gĩkundi rĩ nĩ karakunĩkire ga Kĩhuha original na ndĩrĩu Mrs. Kĩhuha by virtue of the fact that men are, you know, a paper trail ya corporate mũtambo ũyũ kararaga gwake rĩu andũ othe mayoka marauga atĩrĩrĩ tũtikwendaga gaka gakũrũ tũne gaka kerũ andũ marenda mũtambo ũyũ mwerũ kau kangĩ kanyuna nĩ gakinya handũ gagakuama na nĩ gacokete gũthandũrĩra andũ mĩcakwe mũno so Kĩhuha is being run out of business by his only wife by his betrothed wakunda rĩ aria kĩra andũ nĩ hĩtwa yake iko no ĩkũhĩngĩce niĩ gwĩkĩmera ta rĩu ndikorwo ngĩnyua ici ndũrũ thiĩ mũndũ wa ici cia kũmakio njoketio nginya gwa ikombe na mũndũ ũrĩa ũramomora mena batuni yake ya andũ a nja ti ũngĩ nĩ nyina wa Wairĩma wa niĩ ũrĩa ndagũrire na mbũri ndĩramerĩte nĩ ũndũ wa kũrira rĩtwa rĩakwa manyenyũragĩre kanyamũ maranjũria mbeca cia atumia ndaciũria kĩ ona ribasi rokona rĩtwa Kĩhuha no rĩu handũ ha gũthiĩ kwa Mr. cigathiĩ kwa Mrs. ndatinĩirie mũndũ kĩande athĩnie andũ mendaga kĩndũ kĩerũ no kĩndũ kĩerũ nĩ kĩende na mũgĩkũyũ akĩaugire kĩndũ gĩkũrũ kĩega no irigũ ngĩtara ngiuna ciara mathũkũmĩte ngiri irorete igana iria cingĩrĩ citũ aronia ndangĩhota waike maranyũmbanĩra omanĩirwo nĩ gĩkundi te warari rĩu kamacini kau akaigua tiguake ona kaba karara njata rori ndakũmahe andi ya kũmũthĩnia rĩu ya mũthũngũ rokĩte kamahe ga contract gĩa ka mũgũnda mũnene he was not impressed
na akamena muno ithe wa mũrĩithi tondũ ararehire mũthũngũ ũcio na aramwĩra atĩrĩrĩ choose the blue one. Choose the blue one. It is newer and faster. It's more effective and efficient. That one is this one. When they bling, it take 2 hours before for fixing. Kĩhuha nĩ agĩthĩna. Ndĩkĩrĩ na wangu wa makeri. Ndĩrageria gwĩtia ngiri narĩ ngunde. Ndĩerwo njeterere AGM. Tondũ ndĩragĩkundi no ĩtanĩirwo AGM. Mbeca ciunanwo. No ĩtanĩirwo gĩikaro kĩa mwanya. Kĩrĩa kũneo nyenyũrire. Ndĩkĩrĩ mũnyite mĩgwate gwakwa. Na athĩni acio no maraiga macini yo gwakwa. Nĩario ũramarehe gũkũ nĩ angonie. No, Kĩhuha is not impressed. You're in the business rivalry. That is too close home. Tondũ magetha maya mekuo rĩ, ahetwo wĩra ũmwe tu. Ĩno ĩngĩ yothe ahũrĩtwo ndabu nao. No naigua macini he handũ ĩrahũthĩrĩrwo rĩtwa rĩake na no ũkĩrĩ wa tene biacara-inĩ mabatiĩ kũmũrĩha ngundi wiru. Au atĩrĩ mbeca ciothe irarorio oa Ora Morani Women Association. Ĩra mũgwanja na bote.